Nĩ mũingĩ na ikaria itura rĩa Mahiga-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mumũrũrũkĩte na mwĩrĩ makuĩte ithandũkũ thutha wa kũgiria mwanake ũmwe gũkorwo agĩthikwo kaburi-inĩ ka mũingĩ. Kũrerĩkana atĩ ithe araugĩte atĩ mũriũ athikwo kaburi-inĩ gaka thutha wa kũgiria athikwo mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtanathiĩ wega na mũingĩ ũrĩa ũrũgamĩtie mathiko. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ kweyumĩria gĩthagathago thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ gitũ kũrĩa kuo bamĩrĩ ĩmwe ĩgwĩcirĩtie gathike mwana wao kaburi of which ena kwao kũrĩa agĩrĩire gũkorwo agĩthikwo, na mũthenya wa ũmũthĩ andũ a Mahiga-inĩ meyumĩria na ũrũmwe mũno mauga mwana athikwo kwao, kana tiguo twauga atĩ mwana athikwo kũ kire mathiko na nĩ twakora gũtiuma kwega tondũ tũkwĩra tũthike mwana witũ kaburi, tũkwĩra tũthike mwana witũ kaburi, na rĩu kaburi na ena kwao nĩ tuona gũtikwagĩrĩire, na rĩu nĩkĩo twauga ithuĩ ta andũ aitora tutigwĩtĩkĩra. Na thutha wa meharĩrĩria ma mathiko na igongona kũrĩka gwatuĩka atĩ kwĩna ng'ombe ĩgũire kaburi-inĩ kau, mũingĩ wacenjia meciria na kuga atĩ no nginyagia athikwo mũciĩ kwao, na gũkũ mathika mũramba kaburi-inĩ gaka ka mũingĩ. Tondũ gĩkuũ kĩu kĩa wiri witũ ti gĩa kawaida, na rĩu karigwo atĩrĩrĩ wiri ekwendaga gũtwarwo kaburi yakwa ng'ombe yakua, ng'ombe ĩguo ĩkuĩte gwatuĩka no athikirwo harĩa araugire, tondũ wiri kwĩna handũ araugĩte akaĩrwo. Nĩ tũkwenjete kaburi kũrĩa ũguo irima, no nĩ kũgũire ng'ombe, no tuona athikwo aha, no arĩa marauga gũkũ kwĩna indo ciake, gũkũ gũtirĩ indo ciake, tũkwĩhoya tũmũhurũkie wega, tũmũkũmũthika aha tuiganĩre. Mũingĩ warũrũngana ũkĩinaga nginyagia mũciĩ na wenja kaburi ka mũtigairĩ, na thutha kũmũthika mũgũnda-inĩ wa ithe Kĩahinya makiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa arabataraga. Rĩu twagire ithuothe tũmũhurũkia haha, irima rĩrĩa rĩarĩ kũrĩa nĩ rĩkũgwĩte ng'ombe, nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa rĩrĩ kĩa maũndũ ma twĩnamo haha. Mwana athikwo kwao, gĩtũmi kĩrĩa twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa wiri aronire accident, nĩ arenjeirwo irima kaburi, no mwana twauga athikwo kwao, mwana ndangĩthikwo atĩ akarĩo nĩ magui na kũrĩa. Maugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩretĩkĩririe athikwo kaburi-inĩ kuona atĩ ararĩ na kwao mũciĩ, ona gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na ndũgamano ya kĩmũciĩ na mũthia athikwo gũkũ. Hiyo imekuwa mzuri juu hata yeye bado kama hajakufa alikuwa anasema azikwe kwake, na nimefurahia juu ya hivyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mahiga-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.